Kwĩhĩtithio kwa Mutahi Kagwe ta minista mwerũ wa ũrĩmi nĩkĩo kĩarĩ kĩanjĩrĩria gĩa thabarĩ yake rũhonge-inĩ rũrĩa nĩ mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Arĩmi a iria kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte ti ta hĩndĩ ĩno mabatie kũhĩtia kĩhonge, makiuga nĩ hĩndĩ thirikari nene ĩbatie kũhingia kĩĩranĩro kĩa mĩtambo ya kũhehia iria na kũgacĩrithio gwa thogora warĩo, kuona minista Kagwe arĩ na ũmenyo mũrikĩru wĩgiĩ mathĩna ma arĩmi. Iria nĩ tũkũrĩhwo na 50 na rĩu iria ona rĩtirĩ yakinya 50. Tũratwetagĩrĩra na twetagĩrĩra ũguo ũgakora ng'ombe mbeca icio mũrarĩa nayo. Ningira Mutegi wa Kagwe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, we ambe oke arore ũhoro wa iria, tondũ iria nĩrĩo rĩkoragwo rĩandĩkĩte andũ a Kĩnangobu na ng'ombe nĩ ĩkoragwo ĩcũthĩrĩirio Kĩnangobu. Morĩmi ma waru nĩ mahanire ta mahuka nĩ ũndũ wa kwaga bataraitha na ndawa na kĩrĩa kĩngĩ, tũgĩcokerera ng'ombe na twacokerera ng'ombe ĩyo nĩwe ĩrakinya na ũgakora kĩrĩa kĩoneka mũragayana nayo gĩgathira. Na kuona mathogora ma igũrũ ma indo cia ũrĩmi na kwaga gũthingatithio kwa ithimi cia magetha nĩ maũndũ manyarirĩte arĩmi, mwĩhoko wao nĩ atĩ magoti ma indo cia ũrĩmi nĩ makũnyihanyihio nĩguo arĩmi magunĩke. Agarũrĩre okorwo nĩ akũgarũrĩra, okorwo ndakũgarũrĩra rĩ, ithuĩ nĩ twahinyĩrĩrĩka tondũ rĩrĩ mũndũ aratuĩra ng'ombe ageka atĩa ona marĩhi matironeka ma kĩrĩa kũgũrĩra irio ng'ombe icio. Rĩu ona andũ arĩa maingĩhĩte mũno nĩ andũ kĩũmbe, mũndũ akerutĩra tondũ kambuni nĩ ta ciathirire, tondũ gũtirĩ kambuni, mũndũ nĩ akerutĩra akagũragĩra andũ iria. President William Ruto ehokeire minista Kagwe mawĩra kĩhĩri nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi kaunti ya Nyandarua, arĩ ĩmwe ya kaunti iria cihokagwo mũno kũhũnia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.